Uteti wa githurano kinene kia mwaka uyu ni uthiete na mbere kunyitithio thinga ituri-ini itiganite cia bururi guku miahu ngurani ya kiuteti ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza makoretwo making'ethanira ni undu wa mirugamo ngurani yigie githurano giki. Umuthi atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza ni mokiriire mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni undu wa unyiti mbaru wake wa ngwataniro ya Azimio la Umoja makimuthingata kwaga gwikuruhania na uteti wa githurano giukite niguo gwithema kuhakwo ndoro ni atongoria angi aria mehitite ni mehariirie kung'ethanira nake kiuteti wona ihinda riu ria kinya. Wakati unasema wewe ni Azimio damu na kuvaa kofia ya Raila na kusema wewe ndio utakampeni for Raila, unateremusha heshima yako kama rais, kwa sababu kwa mikutano ya siasa utakutana na vijana walevi, watakurushia maneno, hata watakutupia jiwe, hata watasema maneno ambayo itakukasirisha. Because Mr. President, you have chosen to be the campaign manager of the Azimio man. We are putting you on notice, sir, that because you have chosen to be a campaign manager for the Azimio man, prepare yourself to be answered back by other campaign managers. Mĩario ya atongoria yayũkĩte kũrũmĩrĩra itua rĩa President Kenyatta kwanĩrĩra ũnyiti mbaru wake kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩguo gũkang'ethanĩra na mũnini wake William Ruto wa kĩama kĩa UDA, ũndũ ũrĩa mahinyĩrĩirie nĩ megũtĩa no makamwenda onake atĩe mĩrũgamo yao ya kiũteti. Tunamwambia rais, tafadhali fanya vile yote unataka, funga watu, pea watu pesa, honga hawa, piga kelele, but these men and women of God are no go zone. Achana na hawa. Makiaria hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma nyina wa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinard Waititu Monica Waititu, atongoria mahinyĩrĩirie mũrũgamo wa gũkanyita mbaru Ruto na kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, makiuga no marĩ na mĩbango mĩega ya gũkagacĩrithia ũtonga wa bũrũri na ũguo mĩtũrĩre ya Kenya wona mathurwo. Rais wetu, kwa heshima, hata kama mimi nitapiga magoti, mimi nakuuliza tu kwa heshima kama kijana, kumbuka kwenye Mungu amekutoa na hawa viongozi wa kanisa kukuombea na wengine kufunga. Tafadhali tena rais wetu, usiitikie mdomo yako itoke kitu ya kudunisha viongozi wetu wa kanisa. Ungikana tulia maru, upige magoti mbele ya Mwenyezi Mungu na umuulize jambo, timiza ile jambo, kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni ni arona na nĩaiguire na ndatigĩte gwĩka atĩa. Ciĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza ĩgiĩ no ũgatuĩka mũnini wa Ruto gĩthurano-inĩ, seneta wa Bungoma Moses Wetangula nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ũcio ti ũndũ wa bata mũnene thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo, makĩria kuona kĩoneki kĩao kĩnene nĩ ũrĩa makagacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya thutha wa gĩthurano. Whether Weta will be this or that is neither here nor there. Mkiwa kwa kiwanja, mimi ni mtu wa Arsenali, timu ikifunga hata kama si wao kufunga, you are all winners. Sisi mrengo wa Kenya Kwanza, UDA, Ford Kenya, ANC, we are one family and we are very focused on where we are going. Rais wetu ambaye tunaenda kuchagua, we have already decided is William Ruto. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.